Atongoria matiganite arĩa mathitangĩrwo mahĩtia ma ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩ mathiaga na mbere na gũtungata makĩgitĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kiugĩte mũndũ o wothe ndarĩ na ihĩtia angĩkorwo ndatuĩrĩirwo. No rĩu mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi arenda watho wĩkwo mogarũrũku nĩguo gũkorwo na gĩcunjĩ gĩtaũrĩtwo wega thogora ũrĩa mũtongoria wa mũingĩ arĩrĩhaga wona acukĩrwo ungumania. That a state officer who is formally charged in a court of law for an offense related to corruption shall cease to perform the functions of the office pending finalization of the court case. Wandayi augĩte atongoria aingĩ arĩa mathuragwo na marĩ na maroro macira wa ungumania nĩo magĩrĩirwo gũtigĩrĩra watho ũyũ wa wĩigĩrĩrĩki wa atongoria nĩ wahũthĩka na nĩkĩo mbara ya ungumania tarĩ yagĩa na mweneni wa ũhotani. The truth is that the corrupt don't change on acquiring leadership. Instead, they use their positions to entrench corruption, make it part of the national culture and to protect their loot. Angĩkorwo mwĩkũĩrwo wa mahĩtia ma ungumania anyitĩkana atarĩ na mahĩtia marĩa acukĩirwo, Wandayi augĩte mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbeca cia ihinda rĩrĩa ikara nja wa wabici cira wake ũgĩthikĩrĩrio. Enacting such a law or laws will cost the public no financial expense whatsoever, but I believe it will save the country billions of Kenya shillings and thousands of jobs. Wandayi atarĩirie kũrĩ na thogora Kenya gĩcigo kĩrĩa mũtongoria wao athitangĩrwo mahĩtia ma ungumania marĩrĩhaga magũikara matarĩ na mũtongoria ũngĩmateithia, no ĩno augĩte noyo njĩra ya kũnina ndamathia ĩno. What the law is telling your constituents that even though you made a decision to elect an MP, the MP has engaged in actions which fly against the requirements of the Constitution, especially Chapter 6 of the Constitution on leadership and integrity. And therefore, for that reason, you have to suffer a little bit. Watho ũyũ ũngĩtũngana na ũtheri amwe ya arĩa mena macira igoti-inĩ mangĩkorwo makĩhutio nĩ gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal, mũrunawe wa Busia Sospita Ojamong, abunge Rigathĩ Gachagua, Ayub Savula, John Waluke gatagatĩ-inĩ kangĩ. I refuse to share this cynicism. I reject this invitation to Kenyans to stand by the sidelines and cheer the thieves as they plunder our country. No atongoria aya magĩtetera mogaga macira mao nĩ mamaigĩrĩra na honge cia ũthuthuria cihũthagĩrwo kũmagagia na kwenjera mabuku mao nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti, na nĩkĩo mendekithia ma Opiyo Wandayi merĩgĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhumo kĩerũ kĩa ũrugarĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.